Nitwacokereria oro ringi mwiroreri wa Gikuyu TV angikorwo ni hindi uranyitanira na ithuĩ muthenya wa umuthi turathaitira mbeu njithi guku bururi-ini na twina mugeni wa mwanya uria uratuteithiriria gugiaka mbeu ino njithi guku studio na twakorwo tukiariria maingi megie uria mbeu njithi akorwo ni anake maraingiria thiini wa gukorwo magituma ndugu na atumia akoro kumakira na metagwo sugar mummies nigetha matigakinoge magiotonga na ihenya na wairetu ri magikorwo makinyitanira na ma sponsors niguo mundu agikorwo agitonga na ikare muturire uria urenda Johnny Ndungu ri aikorwo gitutariria maundu maingi muno twagithoma na riu nitira kumenya atiriri niki kiratuma airetu aya nana kiaya ari mundu ndarenda kunoga hihi ni aratarie na oi hihi ni ugutai kana niki kira gituma mundu kana thirikari onda yonde kihotete go create more job opportunities yeah Ule ni ore ngiuga ni kindu kiu tukuga gitagwo default setting. You know default setting ri. Niguo muthuri wetagwo TDJX eriga gutwira. Atwiraga atiriri. Computer yaku ngikorwo kumisetete uru ri. Ona wa mihorie gucoka haria yuma. Riu no muhaka uthi umiseti okorwo ni mathaa wi Nairobi ukimiseti thaa ici ni thaa 6 kana ni thaa 2 umiseti uria kwagirire. Ni Microsoft irahuthira ukimiandike. You know. Riu onawe wi mundu mwithiri. Ni ukwenda umenye settings yaku ri ikuroretie ku tondu kwira gwa atiriri ungikorwo utoi kuri urathie ri njira yothe no igutware ku ungikorwo utoi kuri urathie ungikorwo utoi kuri urathie no riu taru for example ni tuge wi pilot no ingira ndege urathie London uraima Jomo Kenyatta International Airport kuguo coordination cia kugu ciceti wathie ku London wathie London na ndege ni ya umbuka ni anjia kurora nako na London tariu no ara ni uguthi ukorane na ruhuho ndege ni ikiriona na guku no uwi kuri urathi ona ngigwa airport ire ta kwagirire tondu ringi ni mwero kwina emergency airport ire we ni wini rada ni muguthiaga riu andu aingi ituri ni kwigwatia maregwatia makiuga ni peer pressure kana ati ni maundu ma thi kana ni kwaga wira you know kana ni aciari aca maya maisha mahana kirore giki giaku your DNA is yours alone it's only you no we tu ikuri orore dorete we no we tu ikuri ororete na no we tu wina hinya wa kumenya uri ugukinya kuri urathie maya mangi mothe maroka ri ni maguguteithiriria kana magugute kugu we ona we ungihota gu choose what is contributing to my direction ire ndirenda kurora peer pressure ni gukorwo kuo peer pressure roka ni undu wake arata uri wina withiguo na ithe ndukire na choice ya kuga ndikwenda murata uyu nima na choice yes na choice ya ku make decision on watwike murata wa kiguni ndagitwika murata yeah taru ni twiragwo atiriri maita maingi nie ni ndutaga wira wa my insurance na my investment he muthuri umwe witagwo Njagi Gakunju atuvundithirie taru guthoma ngatheti no muthi ukingora 20 years later ngatheti ni nyanjagia guthoma page cia sports no igua reason being sports is about winning okay it's about champion it's about overcoming you understand and even if you lose onokoro hena losers ire maundu maingi muno marario twa lose ni undu wake koguo guthoma ri ni gugugwaka foundation yaku koguo muthenya ungithoma uhoro wa winning Man U ni cindire okende wa Man U Kipchoge ni acindire nginya ukamenya 159 ni kuga ati nditiguo it's 1 minute 59 seconds overcome marathon ugathoma atengania Tiger Woods araguthire ga strike atia na areka patting ni golf ni mubudithagia maundu ma muvira tu ukamenya golf ni guthagwo ni gathi kaingirio karima handu ho guthana maita 7 wakora guthana maita 3 you know ndiuga no golf kwi mundu ungiguthaka muvira gathi kaingire irima riria kakwagiriirwo ugakora cinda Mercedes hole in one yani ukamenya maundu ta mau ma sports it brings a winning culture in you no ndungituika we ngatheti ri watengera kuona andu aria makwite we ndungimenya yani kuguo ora expect andu gukua ati no njui yakwite
Nĩho wateng'erera ngathĩti. Mũndũ atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ambĩrĩrie kũrora na hau obituaries rĩ nĩgetha one kũrĩa kwĩna mĩeke ya mawĩra. Tikĩrĩ thĩna. Ũru nĩ ũyũ ũrathiĩ kũrora atĩ amenye nũ ũkuĩte, halafu wamenya mũndũ nĩ akuĩte rĩ, no hau ngoro yaku nĩ yamba yathiĩ thĩ. Nĩ yagĩa guoya. No korwo wambĩrĩirie na ũhoro ũrĩa wa gũcinda rĩ, no wagĩa foundation njega. Koguo ona ũndũ ũrĩa ũgũface rĩ, ona wakorwo ũrĩa kũrumagang'ania ũyũ nĩ wakĩereweke wanga nĩ watangatanga. Koguo ona ndũgũkorwo na bata na tondũ meciria already rĩ nĩ mapikire kĩrĩa makwendaga. Positivity for the day. Na rĩu gũtinda wĩ positive mũthenya mũgima. Koguo rĩ, what I'm saying, how you start your day is so important. Okorwo nĩ radio station ndũngĩtuĩka ũrathikĩrĩria atĩ nĩ ng'ania ũratigire ng'ania kana gossip kana irumi kana kĩ. No, ndũgathikĩrĩria tũrĩmbo twega twagwaka ũgeretie maigana, you know, nĩ ũranyita wende ũkĩoe tũrĩmbo wende we nyĩmbo mũno. Tũrĩmbo tũngĩgwaka. Okorwo wĩna ngari tondũ andũ aingĩ mena ngari ũgekĩra TDJs ũgekĩra Joel Austin, you know, mũndũ ũrahunjia ndinaigaga atĩ ndagagĩkĩrwo. Nĩ akũhunjio nake. Ithe tigo ndĩrakiuga. Yani rĩrĩ, koguo wanjĩrĩria mũthenya ũcio waku ũguo rĩ, ũhana rori ya ndithũrũ. No yo ũrĩa ĩrathiĩ gwakana ũguo rĩ, nĩguo ĩnyitaga thing'a biũ. Yanjagia no igacoka ikanyita thing'a biũ. Ndĩngĩhora na ihenya. So start your day in a positive manner and choose your friends. Na ndakwĩra Google nĩ gwĩtĩkĩrĩtie no ũkorwo na arata arĩa othe ũngĩenda. Koguo okorwo ng'ania aroka gũtinda agĩkwĩra mũthiĩ mũcene tiga nake. Mwĩre show me your agenda, show me where you are going. Understand? Yeah. Ũguo na njĩra nguhĩ ũrĩa John Ndung'u arageria gũtwĩra we wĩ hau mbeũ njĩthĩ nĩ ũrenda kwambĩrĩria kabiacara gaku. Tatiga kũrora atĩ ũrĩa ngwambĩrĩria kabiacara gaka kahagũkane. Rora kabiacara gaka ndanjĩrĩrie nĩ ũndũ anjagĩrĩire na ikinya. No ikinya gwa ikinya. Nĩ agĩa na meciria marĩa marĩ open up your mind. Ugatirĩri biacara no ngũmĩambĩrĩria ndiramenya nĩ ngũhota na nĩ gũkinyanĩra. Tiga gũkorwo na meciria macio makuga atĩ ndambĩrĩrie coke ĩgũe. Nĩ ũndũ ingĩ nĩguo makona guoya. Kana thekerero. Kana thekerero. Kana rĩngĩ kũigua augĩte atĩrĩ ai no ĩno arenda kwambĩrĩria biacara ya matumbĩ. Ya kururia andũ matumbĩ rĩu andũ megũcoka manyone atĩa na rĩngĩ nĩ makũe nĩ moe John Ndung'u no ugatĩrĩ nĩ magũcoka manyone atĩa mariugaga atĩa azin ũrĩa ũrenda kũmera na njĩra nguhĩ nĩ atĩrĩrĩ tiga iguoya matige guoya wa kwambĩrĩria kaũndũ no tige kũrora arata acio ũrarora koiga atĩrĩrĩ ndambĩrĩria nake na ũrĩa nĩ mũrata wakwa rĩ akũngua atĩa wagĩrĩirwo mere mũgĩkoigaga atĩrĩrĩ mwambio mũndũ no wa itimũ ũngĩtũngana na itimũ rĩ hau no guo mwambio mũru gĩ tondũ nĩ rĩgũgũtheca ta rĩu for example nĩ ingĩkũhe ũhoro wakwa rĩ niĩ ndambĩrĩirie biacara kũrĩa Ndagũrĩti immediately ndaima high school ona ngwĩciria ndathiaga college ngoka Wednesday na Saturday rĩ ndendagia karati kũrĩa Ndũnyũ Ndagũrĩti nĩguo gwĩtagwo tondũ nĩkuo gwitũ ukaroka rũcinĩ 4:30 in the morning andũ arĩ muru nĩo marehaga karati ona ũmũthĩ ukagũra gakunia keho gatwendagĩrio 350 ukwanjia ukara hau Ndũnyũ kuma thaa 3:30 ũguo ukara tukarati twa kũmbũrĩ by the end of the day you make your 300-400 as long as no thondeka ciringi ciaku 10 mũthenya and I got capital and I was able to go to even kũndũ ta Uganda gũthiĩ kũrehe iratũ kũrehe mahũa you know na kuma hau ũguo nĩ ũrĩkirie college nĩ wĩingĩrire maũndũ mangĩ ma insurance nĩ ũndũ wa kũmenya kũndiru na mũndũ ũrĩa ũragũra kĩndũ gĩaku gĩa ciringi 5 rĩ ũmũthĩ nĩ njĩkaga nginya shares kwĩ andũ tũgũragĩra cia mbeca nyingĩ mũno kũrĩa Nairobi Stock Exchange but it has to start somewhere ona Njogo ndĩambĩrĩirie Njogo yambĩrĩirie itumbĩ nĩma na ndĩrakenire mũno ta rĩu hĩndĩ ya thigũkũ ndonaga airĩtu anini mũno araingĩra gĩthĩnjĩro akagũra ihu nona matumbo akamatinangia akanjia kũrũrĩria andũ ndĩrakũhe ũhoro wa Ndagũrĩti ũndũ ndĩronera na maitho nĩ mũirĩtu ona nĩ mũthaka ona nĩ ũrona nĩ athondeketwo ndwara ũrĩa mũgĩthondekaga agekĩra matumbo make tray-inĩ agũra ihu rĩmwe rĩngĩ ciringi 800 aingĩra kũu okirwo arendia 150 by the end of the day tondũ niĩ nĩ nyendete kwaria na anybody ingĩkorwo gĩka biacara rĩ ndorire mũirĩtu how much have you made today I've made 900 shillings yeah na rũciũ no ngendia you know rĩu rĩ magana mau kenda rĩ nĩ mangĩrehire aca nĩ kũrĩ mbeca ciugaga kũrĩa cikumĩte kĩyo mũno reke tũcoke haha rĩrĩ harĩ mbeũ njĩthĩ ĩno baroiga atĩrĩrĩ niĩ rĩ nĩ ndeingĩririe maũndũ-inĩ na no nyende kuma
no ndiramenya ndina guoyo ria wa kwehera haha no nyende kwiyaka ndirugamie ndi woike na ndiramenya gwika atia Riu ri wagirwo menye atiriri gutire mundu utokiraga ena hahu everybody actually ona tariu Michael he mundu etagwo Martin O'Doul ona hindi ari CEO wa KCB ri aeraga andu meciragia ati CEO matimakaga no akwiraga o rucini ukiraga ukeyuria atiriri kungiumira kigundu thengi yakwe gwe you know kana customer ma complain undu fulani cia citu igwe you know koguo mundu wothe ona ucio no rone ihuritie muno na thutire hari ukaundu kamuthituraga otori ungiona bata imai-ini itagwo swan ukimiona imai-ini we wonaga uria tuvirite ukona kabata kare no kwenjo tumai-ini no ringi kena ironda nginya maguru no ko ni karamenya atiri no muhaka gatuvire gakinye mwena uriko uri okay koguo ri the key thing wokira ukonia the world your confidence no tiguoya ati weithage kona-ini haria ati uragie ngika ni nguruga kana ndikuruga gutire roiro rugagwo na ma step mere watu akuruga ni uruge ni waingira ri ni iyo ni go fail tu hanini ukuyo tumai tunini no kire mwena uriko no mo strike riri o uri uguikara ukigeragia kuruga roiro uria no guo gukorwo uyu ndu wa kawaida no uri ukaga urugite ugithomaga SMS uri kora ni urugi ni urugire ugo tiga guoya Mundu uria wa bata muno ni mundu atige guoya na etikire gutiri undu tangihoteka no menya kuri mundu tha ici ri hari uri gatiri riu ni mari gucoka riu nyume haha nona mameno ni njigite wega ikandira igoguo ni mameno ni njigite wega riu ni njoke nie nyume haha arafu ningi njoke mutondeini uria wa thina no riu ni koigwo wega na ki kwaria ni ndera gitu atiriri ni ahetwo mbeca ena ngari ni araikara wega maita maingi ni mau no kwihenia ngoro-ini tondu riu ri ona ucio uratuko igite wega ona akiari ona mathina make okiraga o muthenya akahoya Ngai kwina gaceki etereire koguo ri why be a slave if you can be a master hena buku ni njui andu aingi matiendete guthoma no he buku eho ya muthuri weho nyendete muno it's a very small book buku yo etagwo The Richest Man in Babylon kabuku kau gatuika kandikitwo miaka ta 2000 thiru ni karagia uhoro wa mundu tari wari mutongu muno no ri we mwanake ri we roko kuga uria riu thaici tukionaga mundu ena V8 ugakiuga ciona gikari kinene kana uyu you know we urona utongo ucio mundu arakua no ri we nduramenya mathina maria mundu anagerera tariu one of the character buku-ini iyo ri urakora ni mundu wagairwo indo hindi imwe ni ithe agairwo indo ni ithe ri otoria prodigal son ari Bible-ini ri agithie kundu kuraihu muno agithie akimisuse indo yo uria yuthi ingi magikaga tondu magithia ringi makaingira ndiru ire yuma na haraka ugakora no wahia indi gweterero ni gucetwo gucetetwo agigithie ni ohenirio ni mabandits na kubarabara-ini ni kuri ringi o mundu umwe tu ani murata waku ni agutumira mikora mundu ucio ni aharire muno na agithia gituo ngombo ya guthondekaga bridge kiria mahiga maria mathondekagwo na tiri mundu ucio ni atecekire muno no tondu ni areretwo wega ri tuire ngombo yake abio no akoragwo na kamwihoko akoragwo nako kanini koguo o undu ri wira uria wothe aheo ni ario ngombo aurutaga na njira iria yagiriire ni acokire akigurwo ni master oki master ucio ni ari na atumia aingi na mutumia wa mbere ni endire mwanake o muno ni undu wa kio giake na ni undu wa kwaria muno nake ri akimuria we waimite kuwe mwanake uyu niguo mutumia ucio amuririe atiriri waciaritwo na roho wa ngombo kana na roho wa free man mutumia ucio akimuhe na ni kuria desert-ini tondu Babylon gugituika na kuria Iraq no that mutumia ucio ni amuheire digiri imwe akimwira ndirenda ure na digiri ino ni njui guku ni ugucamania na mathina maingi muno no tondu roho waku ni wa a free man gwenda witikie meciria-ini ati hindi imwe ni ugatuika free na kwaria mwanake ucio ni gugituika ni athire mai make magithira eku desert-ini bunda yake ni iremirwo guthie riu ni uramikururia nginya collapse no eventually ni gugituikaga ni succeedire na agikinya kuria kwa umwe mucie na kiamukirwo wega
na riu arakuhe horo ucio muthuri mukuru akwira maundu mari agereire koguo ria ndirakwira ni atirire we uciaritwo na spirit ya a free man na niyo kwenda umikinyire tondu i thiini waku it's in your DNA ukombo ucio ureigirira ni shaitani urakuhenia we choose the voice you will listen to umuthi uyu uri sorry nigetha tugithie tukite atiri umuthi uyu ngikorwo na ngari hana mburi haha ri ukorwo no ngari urahe irio ri ithe ngari ndi gucoke kuri nima no ungihe mburi irio ri mburi ikunora no gakimiendia kana no umirie nayo ngari ikue no amistarve so what grows is what you feed feed the right content to yourself wow ye thomire ina ngehoka ati nawe mwiroreri muthenya wa umuthi wina kabuku na karatathi handu urandika nigetha ugiteithike thutha uyu niamu mundu gitwa John Ndungu ni aratuhe maundu mega muno na makiria magukiria iroto citu reke tutige guikaroro hau thi ukaigaga ati nie ndingihota kana ai ni muturire ni urituhire anga thirikari ya Kenya ni tuhinyiriirie gutire na mbeca gutire na ki tugicokereria ri ni ndirenda ukorwo ugitara mbeũ njithi na oho ukorwo ugitwira uhoro wa ibuku riri tondo na ni ibuku riandikitwo we ria gutuhe ni ria kuongerera mahinya ma guthina mbere na muturire ni tukorwo tukireria uhoro wa ibuku riri tugicokereria thutha uyu uguo ndugathi kuraya ikararo hau mitambo-ini ya Gikuyu TV.